Kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩa gũcirĩra mũmera wa Mĩraa gĩkĩanjĩrĩria, atongoria nĩ morotete mawatho ma thirikari marĩa marauga matuĩte Mĩraa ndawa cia kũrebia. Rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia rwa kana rũkĩorotwo nĩ gũthoga ũrĩmi wa Mĩraa. The Mĩraa sector has suffered many hurdles with several agencies, regulatory bodies and individuals continuing to campaign against Mĩraa consumption and classifying it a honey drug. Especially the issue of Nakanga continuing to treat Mĩraa as a drug. I promise that I will speak to them to revise their position and stop harassing Mĩraa traders and farmers across the country. Atongoria a kĩbũrũri na kaunti-inĩ ya Mĩrũ magĩkinyanĩria atĩ mũmera wa Mĩraa ti ndawa cia kũrebia na no mũmera o ta wa kahũa. Ũthuthuria wa rũhonge rwa KEMRI ũgĩtanywo gũthathaũra ici makĩria. Recent research has however established that Mĩraa is not a drug. It is just a stimulant, just like strong coffee or tea. This progress that we are making in this scientific congress may help us to regain some of those markets. Na rĩu kĩrĩa marenda nĩ mũmera ũcio ũtige kũrĩagwo mathangũ kana makoni maika, ĩndĩ indo ta juice ya Mĩraa, njohi cia mĩhĩrĩga ngũrani ithondeketwo na Mĩraa, thwiti, keki na ona indo cia kũhũthĩka cai-inĩ ithondeketwo na Mĩraa nĩ cigũteithia kwandandũra thoko ya Mĩraa bũrũri-inĩ. KEMRI is a public institution. I'm grateful that you are participating in this so that then more other health agencies can participate in enhancing information available on Mĩraa so that we deal with this negative campaign against Mĩraa as a drug. It is over time that thing got processed and now nobody chews tea leaves. Around the 16th century, it was being chewed like we chew Mĩraa. We need to see other ways and means of diversifying and packaging our products to access changing markets. We did field a mission to Djibouti earlier on in the middle of the year. The other markets that we're looking into is markets that include the DRC and Mozambique, Israel, and Yemen. Because as our president insists, what matters more than anything else is results. We begin to show results. What we have done. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ igĩrĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩa gũthutũkania ciĩgiĩ mũmera wa Mĩraa gĩkĩanjĩrĩria, atongoria hamwe na mũingĩ morĩtie bũrũri wa Kenya wambe wĩtĩkĩre atĩ ngemi ciumaga na mũciĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ na atongoria bũrũri-inĩ mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mũmera ũyũ wa Mĩraa, noguo naguo ũngĩhota gwĩtĩkĩrĩka kinyagia ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.